Kwa ihinda rĩa makiria ma mĩaka 40 aikari mathukuru oro ũndũ ũmwe na mathoko matũũra-inĩ ma Kamango na icigo itiganĩte cia Ndia matikoretwo na taitũ cia mĩgũnda yao. Rĩu gũkĩgĩa na mwĩhoko mwerũ thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu ũnyitanĩri na thirikari nene kwanĩrĩra ũheani wa taitũ mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa aikari matũgĩrĩtie na njĩra nene makiuga wagi wa taitũ nĩguo ũrarĩ gĩtũmi kĩnene kĩa matũũra mao kwaga gũkũra. Na kĩea kana cia icio cia Kanjaro ciaheanirwo 1975 ũguo nĩ mĩaka 40 itarĩ ciona taitũ, na no tũtũrĩte tũcietereire. Tuona twĩna matumaini na kwĩna mwĩhoko atĩ andũ arĩa marĩ ene kuma kĩambĩrĩria mĩgũnda ĩyo nĩ megũcokerio na nĩ mekũheo kĩndũ gĩtwo taitũ kũringana na gavana Gweta, nĩgetha tũthiĩ na mbere gwĩteithia na kĩndũ gĩtwo taitũ. Ithuĩ tũtũrĩte tũthĩnĩte nĩ taitũ icio mwaigua cierwo cia ADC. Andũ a ADC nĩ manĩrĩrwo merwo ũrĩa ũtarĩ na taitũ akone cibũ. Aikari makiuga ungumania na gwĩkururia kwa maũndũ wabici-inĩ cia mĩgũnda nĩcio itũmi nene cia gũkorwo matahetwo taitũ ciao. Tũtumaga gũkũ tũgathiĩ kũmacaria Kiambu, rĩngĩ tũtirĩ tigiti, tũtirĩ atĩa, wabici iria ina kũrĩa. Nũndũ ũcio no tũracokia ngatho kinya gwĩ thirikari nene nĩ tondũ woguo kwagĩire mahinda magũka gũtũrehere ũteithio kinya haha mũciĩ. Akĩarĩria aikari itũũra-inĩ rĩa Kamango, gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro nĩeranĩire kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũtongoria mĩhang'o ya ũheani wa taitũ na oho gũtuithania ngucanio cia mĩgũnda cia gĩbamĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa township icio igana ũkũruce plot yake tondũ lease yake nĩ yatuĩkire expired. Gũtirĩ mũndũ ũkũtunyana na gũtirĩ mũndũ ũkũruce tondũ tũkũhũthĩra kĩhoto. Nyoro augĩte thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra andũ othe arĩa marabatara taitũ cia mĩgũnda yao kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macigia mũbango-inĩ ũyũ. Matekũgucania kamĩtĩ ĩyo ĩrore thĩinĩ wa mũteithanĩtie na chief. Andũ arĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩcagũrĩtwo gũkũ ĩkona nĩo mena haki ya kuoya mũgũnda ũcio, hatirĩ bata wa gwĩka succession. As long as minute icio nĩ gũkorwo ithondeketwo wega na arĩa maratigĩrwo the beneficiaries makorwo matirĩ na haro nĩ maiguanĩte. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.